ndaci rwĩmbo na ngemi nĩcio ihumbĩte riri gĩikaro kĩmwe kĩa Daughters of the Mountain kana Aarĩ a Kĩrĩma arĩa macokanĩrĩirie mwana wa mũirĩtu mũgĩkũyũ makamũikaria thĩ na kũmũhe kĩrĩra na mataaro ma ũgĩkũyũ. Aarĩ aya a Kĩrĩma macomanĩtie taũni-inĩ ya Karatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri maumĩte ng'ongo na ng'ongo marĩ na muoroto ũmwe wa kũrũcokia mũkaro na gũcokia nyarari ya mũgĩkũyũ harĩa yagĩrĩire. Tũgũcoka nĩ tũkwambia gũcokia makinya na thutha tũrore harĩa tumĩte na tũrore ũrĩa twagwo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ nĩ tũrathiĩ ũguo tũgayũkanĩte nĩ tũrathiĩ ũguo tũtekũmenya utamaduni witũ na culture itũ na value cia rũrĩrĩ rwitũ. Atumia aya kuma marika mothe ma ũgĩkũyũ maugĩte ũndũire wa mũgĩkũyũ ũcambicũrĩtwo nĩ njiarwa cia thikũ ici kwaga kũheo kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũmũthĩ no kĩambĩrĩria kĩa thabarĩ ya gũcoka magomano-inĩ harĩa rwaunĩire. Ũndũire witũ nĩ gũte kana ona tũtiũĩ ndĩrona ti gũte ona nĩ kwaga kũmenya na mau nĩmo maũndũ marĩa twaririkanio mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twakĩarĩrio nginya nĩ mũtumia maũndũ megiĩ ũgĩkũyũ na ũrĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ no gũtirĩ ũndũ takoragwo na kĩambĩrĩria. Today was just a start na kwĩragwo kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ ũmũthĩ twambĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Igongona rĩrĩ no rĩgwĩkinyĩtio nĩ njamba ya rũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri Field Marshal Mũthoni wa Kĩrĩma ũrĩa ugĩte atĩ rũĩ rũgacoka mũkaro rĩrĩa gĩtĩo gĩgacoka matũũra-inĩ, akiuga atĩ rũciaro rwa ihinda rĩrĩ ruonanĩtie kwaga gĩtĩo na njĩra itiganĩte makĩria kũrĩ andũ akũrũ. Ti maũndũ manene nĩ gĩtĩo, kũheana gĩtĩo ukamenya mũndũ ũyũ nĩ wa rika rĩakwa ũyũ ti wa rika rĩakwa batiĩ kũmũhe gĩtĩo na kĩhana ũũ ũrĩa mũreka mwĩna rika rĩaku ndũngĩka arĩho kana ũmwĩke. Airĩtu aya nĩ makenereire gĩikaro gĩkĩ makiuga nĩ mehotorete kure kana rĩare no mbica ya ũkindĩrĩku na gĩtĩo kĩa mũirĩtu mũgĩkũyũ no nginya ĩcokererie. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ kiuma all about ithuĩ kũnyitana ta rũrĩrĩ na gũcokia rũĩ mũkaro tũcokerere mĩtugo itũ tuikare ta airĩtu a Gĩkũyũ o ta ũrĩa manyina maitũ maikaraga. Nĩ tuonete cases iria cikoretwo kuo bũrũri-inĩ atĩ mũirĩtu wa Gĩkũyũ eka turenda kũrehe another image ya mũirĩtu wa mũgĩkũyũ tondũ mũirĩtu mũgĩkũyũ nĩ mũirĩtu ũkindĩrĩte na nĩ mũirĩtu ũmenyaga nĩkĩ arenda na nĩkĩ areka mũtũrĩre-inĩ wake. Mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ kũheana gĩtĩo, kũnyitanĩrĩra na gũteithania mũndũ na ũrĩa ũngĩ kũringana na ũndũire wa mũgĩkũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kĩmani.